Ni ati Peter Githinji Kioi mundurume wa ukuru wa miaka 42 kuma itura-ini ria Kiagwenyi Kirinyaga ni umwe wa aria magitariria bata wa gukorwo na wiyathi thutha wa kurekererio kuma njera-ini ya King'ong'o kaunti-ini ya Nyeri kuria araikarite ihinda-ini ria miaka 13. Kuringana na Githinji mwaka-ini wa 2011 niguo magire na ngucanio cia kimucii na mutumia wake na akigirirwo mahitia ma kunyita mwarikia hinya, na thutha ucio agikinya igoti-ini na agituirwo kioho kia miaka 20. Thutha ucio ni acokirie cira riko na maundu makimugaruruka na agituirwo kioho kia maisha njera, no muthenya wa ira aratuika wa kurekererio thutha wa kumenyithio gutiri na wira wa kuonania ni agerire ngero iyo. Mwandiki witu Wainaina wa Kiarie niwe na riboti ino. Peter Githinji Kioi kuma itura-ini ria Kiagwenyi kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa aria marerahira wiyathi thutha wa gukorwo na macegera moko-ini ihinda-ini ria miaka 13, na umuthi uyu ni agite na mweke wa kuona nja wa thingo cia njera. Mwaka-ini wa 2011 niguo Githinji ageire na ndugamano na mutumia wake kuria acokire guthitangirwo mahitia ma kunyita mwarikia hinya agikinya igoti-ini na gutuirwo kioho kia miaka 20. Niranjira ndangita mwana ngathingo wa miaka 20 ndo wa miaka 20 ngathia ikoti kenje maisha nikiruta miaka 20 kendora maisha kundura maisha ndirekara miaka ungi na ungi miaka 13 na mieri ina ndiretwa ni igoti ria Kenya Court igoti ria Kenya Court rianjira kiombo kiu ri ni yagikatia ni yakirikia na ni yandekia ndirega kwenga ivinda ringi na maruga twanaturia na maboya twanaboya na kwira Ngai muthenya umwe mirango ya njira ni kavinguka na aria mekorokoro ni matuike makuma arangeri moe micinga meurage ivinda rirakinya rira. Na kuona Githinji ndatabanĩtie mahitia maya agicokia cira riko, indi cira uyu ukimugaruka na agituirwo kioho kia maisha njera-ini kuria aturite roragira thingo cia njera ya King'ong'o kaunti-ini ya Nyeri. Ndathite njera ndina magego no ndina magego amu icio no thuruma ndabutagirwo ni thirikari twekara kama bakitwe kana kameritwe makinjurage uria nditanamenya ni uriku to namba ria kuria yumagani ndiamenyaga ndaguthuguruma kagora 11 ngarutwa ngatora cero ngaburwa ngitura cero mai ngarigwo gitumi niki no ndathikuria munene wa njera akanjira we tulia hiyo ni sheria ya wapi ya hapa twigitwe mundu tone oho nitwigirwe kieha muno tondu no katwa kimwirira appeal tondu hetwo 20 years na athi wiki ya appeal yo kirira kwa maisha na rira obirwo maisha thio tukiuga riri twakinya muico no tumutikire Ngai na ira oka niturakenire muno kuona ati ni kuriuka miaka 13 njera-ini muture wa Githinji ni ucokete thutha na njira nene akiuga kiria giothe athukumite mbere ya thiete njera nikiurire family ari nayo ikihurunjuka na umuthi arambiriria muture weru ta mundu wa ciarwo ringi no ngoro-ini yake nioheire aria mamubangire njama ino. Ngoro yakwa ni clean na ndina mukuna mundu ono omwe kanonau ndoka ta mwana muciare riu aronirerio njira koguo ndina maundu ndirarora na thuba baundiri ndirakinya ndite na mbere ndirarora thuba ringi gucoka maundu mana thuba ndiracoka ni kuthi na mbere. Ni mundu erutagira wira wa kurima, ni mundu warithagia, ni mundu ari na family yake ona yathomithagia, na ni mundu nginya twanyitanagia nake na biacara ndendagiria bindi yo ni anguragira nginya giria akangura ona rite ithatu. Akuite ngoro no rirarokire turagire morali na turagia nginya hope ya andu mangi maturaga babingitwe njera either makahingirwo bure kana makahingo kindu makoho na mahitie mundu atekire kana ekire atekumenya. Family yake yugite ihinda-ini miaka 13 iria matakoretwo hamwe na Githinji mutere wao ukoretwo uri wa kieha na hindi iria atuireirwo kioho kia maisha mwihoko wao ukona Githinji ugithinekana. No riu mundu baria ndiri mbata mundu wa ciarwa ringi mundu te kindu kuka ndambiria no tiringi ngite na mbere ndi kindu ndi na kionda gikeno nduma ndi mundu te kindu tondu kire ndai nakio kionda ni kia burunjirwe ngitigo te kindu. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ya Kiagwenyi kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.
Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ambunge kuma icigo itiganĩte cia ũmbunge makoretwo magĩcera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a gũthoma na tabarĩra cia mathukuru iria ikoretwo ikĩonania mũhũthĩrĩre mwega wa kĩgĩna kĩa NG-CDF na kũrehe ngũrani nene harĩ gũcenjia ũthiũ wa mathukuru na o ũndũ ũmwe kwagĩrithia gĩthomo. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ anatũcorera mbica ya ũndũ wa mwanya ũrĩa ũtũmĩte ambunge magathome Kiharu kũrĩa mathukuru mathondeketwo, irathi igathondekwo wega na igekĩrwo mabati mega na makahakwo rangi, igekĩrwo tairo na gathũrũ mũndũ kamaya mothe nĩ atĩ nja wa irathi gwĩkĩrĩtwo nginya cabros nĩguo gũcenjia rĩera na kũhotithia arutwo gũkorwo magĩthoma matekũranga ndoro. Mwaka-inĩ wa 2017 ĩno nĩyo yarĩ mbica ya mathukuru ma mũthingi igana rĩa 12 gũkũ Kiharu, no rĩu thukuru ici itirĩ ngũrani na thukuru cia kĩrĩu, kuona cinyoroketio rangi mwerũ, mabati mathaka, thĩ gũgekĩrwo tiles na nja wa irathi gũkagathĩkwo cabros kwehereria arutwo na arutani kĩgia kĩa ndoro. Na tondũ kwĩyonera nĩ kwega kũrĩ kwĩrwo, tũgacera mathukuru matanyihĩire 20 thĩinĩ wa ward citiganĩte gũkũ Kiharu na gwĩkĩra ũira wa mogarũrũku maya. Marathiĩ mathunĩte kĩrĩa nguo nĩ ũndũ wa tĩri popo na ndoro kũingĩra kũu thĩinĩ. Kaĩ rĩu gũtakĩrĩ kwega piũ. Aciari ogwata arutani makĩruta ũira wa mogarũrũku mateciragia nĩ makamakinyĩra ica ikuhĩ. Mawĩko marĩa tũrona nĩ marĩa tũtarĩ tuona na rĩu nĩ tũramona. Tũtũire tũragia thukuru ũyũ ũkathirwo nĩ rũkũngũ na rĩu nĩ athiĩte aminĩte rũkũngũ thĩinĩ wa irathi, na rĩu tũrona ũhoro wa magegania nĩ kuona ona barera ingĩrĩte kuo nĩ aramĩtungatĩra. Ona gĩthomo nĩ gĩkũgĩa goro tondũ andũ aingĩ nĩ makuma macukuru mangĩ moke mathomagĩre gũkũ. Nake mwana ũrĩa wathomera cukuru ĩno ariumaga kanyũi na tũrĩendagia goro. Thukuru imwe cia mũthingi ta Mũthigiriri igĩtuĩka cia gũcerwo nĩ arĩ marĩ na mohiki kana birthdays kũhũrĩrwo mbica kuo kumana na ũgemu wa mahũa na mĩtĩ ĩrĩa thondeketwo rungu rwa CDF ya Kiharu. Mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩ atarĩirie kũrĩa arutire rĩciria rĩrĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kũndũ gwĩtagwo Cape Town ngĩthiĩ ũguo magũrũ, ngĩona hena institution ng'emu mũno, ndakuhĩrĩria ngĩona nĩ thukuru ya Kanjũ. Ndahũra mbica ndagoka ngĩona ngwenda tũthondeke thukuru cia Kiharu ũrĩa cia South Africa ihana, ũrĩa cia Ngeretha ihana, nĩ tondũ ona ciana cia Kenya nĩ ciana cia itonga, nĩ tondũ aciari no makorwo matirĩ na mĩonekere mĩnene, no kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao nĩ ciana cigũthiĩ kũraihu. Na hihi kũrĩ mbeca ingĩ Ndĩndĩ Nyoro onaga otiga kĩgĩna gĩa CDF, kuona gũtirĩ gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge kĩhotete gũthondeka mathukuru na njĩra ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũngĩoya kandarathi ya kawaida mbeca nyingĩ ikoragwo ciĩ baida ya ũrĩa ũraruta. Rĩu gwitũ gũtirĩ baida nĩ tondũ twarehe Gacũnga Mũhera mwĩrori mwende riboti ĩyo tũgũkũnengereria na njĩra njitheranu wona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, no hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, tucemanie thaa 3. Mwathĩrĩri na njĩra ciĩko auma wagaki wa Mũthoni.